Yari experience njega niyo kwanja to niyo niyo ya joire riu tondu yathire ta ndeka 20 na kuma hau ndie iguire ringi ukiringika riu ndie iguire wega okay ni ruga nduri na thina no hihi wanaigua ta wina thina ukageria gwetha uteithio apart from thibitari ndanathie kuhoerwo ni pastor ndicirite toko ni maroho ki riu pastor ri aranjira atiri no muhaka twambe tugerie nigetha ndikie nigetha ati aiguire ngoma icio hai a feel ngoma iyo ndakwa ndoka ukuhoji ri mundu tuma yake njira atiriri ucio maigo muthumo mu romance muone kana ndeto icio ni ciao. Hello mwirori wa muhia wa maigi YouTube channel ganyitioga ni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maigi na muthenya wa umuthi twina Mso wa Gatho TV na Luciana Creative kanjeri wa muhia. Wow muthenya wa umuthi ika enyi magaririo andauga handu atinde ikara behind the camera ri ndaria kindu agaikia ihiga ri kuma gucagotha video ko interest ikare mweno uyu tuko tukihoji kiri tugaka twi hamwe tona ko gakiri rugano rwa mwanya lagoiterere nikigato momothe unjira nyingire thiini tondu rugano ni rwa mwanya ruro na I think ni PG rated toyo tukire 21 plus 18 wow either way gunyitoga ni muthenya wa umuthi ni mande njega twi haha na kairi tugaka getagwo ndirariganirwo Mso wa Gatho TV na mukinye TV ni akimsubscribe na I call subscribe to kwa muhia wa maigi itikira tu subscribe yo subscribe ite itikira kuhutia gakengere nigetha video twekera njiru ugako ukiamukira ukire wa mbere na inyothe muthite na mbere kuni support kubadashe jiaritwa Gatho cia mwanya inyothe ngoretwo ngiona mugi comment Gatho cia mwanya ona inywe no ngenda utuna twina Luciana wa muhia ukinye haria muhia empire ni uko igetuona ku riu njitikiria nyite mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni ambe atugeithie. Thank you muno ma fans na eroreri a muhia wa maigi show ni urite eni kiongerere lauti njitagwo Mso wa Gatho TV na ndikite muno gukorwo ndi hamwe na inyu muthenya wa umuthi. Wow thank you for coming. TV iragutwara atia njega fio ndona ira urari kuria Gatundu ndari Gatundu no uroyagira handu haraihu koragirio kana mako ni kuhiriire muga mati ndugakuhiririe stage ni riua either way mwiroreri hatu na kaito kana rugano rwa mwanya na ni wega tuthikiririe nigetha tuhota kumuteithia ro undu ya ucio ri ucio murauga mutingihota guteithia sa radi guteithio okay no mwende ndimo tuga no mundeithie ndirona ta mungihota kundeithia niki mungiteithia atia mundu murio thire atia murio weta boti ekari uyu turende tabatararia boti mwiraria atiriri kwanyu umete ku riu ri aboma background hanini tondu ndona rugano rwa muiritu uyu ri at least akamu the environment background ri ni tuguthi kurene na ni atuhuteirie nambia twira atiriri okay arikirie githomo ri na amenyire maundu maya ma murio ri okay ndambiririe kumenya murio ndi form 4 back in form 4 oni ho ndamenyire ati ndi na murio ti ati muhoro wa murio ndi na murio ure abiatige we nituthika hora murio ri tutaririe murio gani no murio ngwaci na murio nugaga nyama ina murio murio niki ure inyo moe murio wa irio icio ingi riu ni ndauga irio ici tomete ici ukuite Luciana akorwo bahana akimenyire murio tene we na riu ri uga tutingihota guguteithia kawana geria gwetha uteithio ringi gugeka uria
ndanageria ona riu kuga kugeria ri ndanathie thibitari tonona riu ndarigirwo niki thina wiha uguo. Okay, hena mwiroreri hari urarigwo atiriri uyu auge na murio nake muhiambia kumuria atiriri ati kana ni ari athoteithio ru mwiroreri no arigwo arateithio niki exactly arigwo kai murio akiri moru mundu ukona murio kai tu no agitira atiri wamenyire horo wa murio wi form 4 no nyende wambiririe utwire atiriri kumenya murio ni you broke your virginity when you are in form 4 ama rekebia ngorehire setini no nigetha koria kiuria ta kiu Kedige kuga horo wa virginity no ni ketuge horo wa wendo ni ndambiririe ndi form 4 wow hau niho as in wendo wa mbiririe no kimata wega ta wega ni kamwana kamwe kana ni andu matiganite no nyende kumenya uria mwacemanirie nake riu ri ndi cukuru ri twacemanirie ndi form 3 onginuka uguo toni ndari boarding school riu we niwe wani spotire kwanja alafu akini approach ro wendo kiambia hau ki riu ri ndari form 4 ri niguo riu twambiririe riu nona wendo ri wakiambiririe uri koragwo azi ndungikoma wendo mumata uikaraga ukaigua ukaigua muingi torona tuikaraga uguo na muheo ukaigua ati ni aguthi hari omorie babe kawaigua ruo ni guthie enda guteithia ate riu au twakinyanitie hau yani wendo mapenzi moto moto hiyo fio riu ri tukiambia uguo riu niho twa happenire ngithecwo ni mucumari no obviously boarding school kuma nje ya cukuru so hard unless uko ina reason ira make sense so ni ndathiaga cindano riu ngithi cindano nona riu wendore no rangucio no ucio niguo watumaga nyume cukuru so wendo ti cindano tondu okay mundu ndari thukuru ari day school na riu wendo uyu watumaga umeri kamundu mwacemanie kaga maundu mariku gucia ndacemanirie yari muthenya wakwa riu kwendwa at least de mugima tugio kiwendo wendo kamwacemania mwekaga atia riu twacemania ri na mutheco riu ngiuma ngithi ndathie ri nie ndiathire twathire thibitari na githecwo cindano na gicoka ya tetanus na tugicoka akijia atiriri tiga gucoka cukuru we maheni uinukire mucii riu andu a cukuru mwende mucii andu a mucii mwende cukuru riu twathire tugithire gwake ndi mukurino ari mukurino so ro mukurino gucemanirwo maybe tugenda ni kindu ria muno so ni ndoi ndifati gwika maundu ta macio ro ma wendo riu twathi nyumba tukiambi ku romance kiruti haro tare wa getige we tu tware kahora oto tware kahora tugali kinyago ikija riu ku romance ri jamba ni ikiri high school when I be kaide tu high school ugo ona experience ri ndiko ta mwina nene riu romance yanyu ri ni maundu ta mari kumwekaga tuge area ya joire deep kiss we uguria atiriri first kiss yaku yari experience njega niyo kwanja to niyo iyo niyo ya joire riu tondu yathire ta ndeka 20 na kuma hau ndieiguire ringi ukiringika riu ndieiguire riu wega ndakwira umutingihota mwetikia tutingihota okay tondu riri we thutha kugizu like kisio hathi ndeka 20 ukiringika ucoka wiigue wiku ni ndeiguire ndirio hau ndi sawa ndekorire ndi sawa na sawa riu maumirira mokire kwiyonania ndi na nda ya mĩeri 7 mwanake no gwikira nda rere goria rita hindi iria tha icio no niki obvious tha ici ri mungikisina mundu obvious feelings of feelings kira kindu gikathakirira so werire onire uguo eciririe ni wega ndirigo riu ni as in na wari kadona koma no urona ma feelings uguo obviously aringika mwana keciririe atiriri riu ati ni kuenjoy arenda ingirie ageciana gwikuithia kana okay riu na ni ukuma kuria riu na tukirikia ni ndiamenyire undu wathire na mbere ndekorire ndi ukomire
no guo agucokirie nguo ajokiri twatena nguo tiari na nguo toro sagaru Ndaiguire na kuu thiini ni ta hena kaundu geke Reure aca ngeiguire kindu tondu riu nona ya happenire uguo cukuru makimenya ndire andu a muci makimenya ndire cukuru so ya bidigia tutwaro borithi ki nona i pressure za gutwaro borithi ona maundu maria ngingia filile kindu awkward mwiri-ini wakwa sikupatio time ya ku hata hiyo time ya ku feel mugia no nyende umuria atiriri kana ndikimuri kai maikarire thikũ cigana na mwanake ũyũ thutha wa kũringĩka rĩ okĩrire agĩcoka cukuru tondũ rĩu ndekorire rĩu kĩrĩa borithi tũkĩnyitwo mwĩna mwanake mũkwĩrwo mwanyitĩrwo ki kũra thukuru nĩ kũra cukuru na mũtiakĩrwo kaĩ mũrekĩte maũndũ ani ndaugire ndi sawa tondu obvious ndi 100% sure tondu ndekirwo gukiswo kai mundu agikisagwo gathi na kuunda kaumira so ni ndare andifa 100% sure tondu ndathire nginya guiding counseling ya ndigie na ino tondu wendo ni wagicacite muno tondu ndarithe nona mwihoko munene wa cukuru iyo wari mwana mugi muno nona wari mwihoko wa baba witu muno komire na grade iriko Tari na B. No kiuria kiega. No athire campus. Ndaumire na ndeithe nduraigwa. Oh. Riu okay. Wauma riu nirio uguka riu wambie kuruta wira wethere kana. Haya, kecoke na thutha. Riu ni wakinya mieri 7. Ni ho riu ndabi. Notice we muritu. Ona tiko notice. Ona ndiugaga ni nda. Tony stretch marks ndonire haha nyondo-ini cia black. Ngirigwo atiriri. Kai kigeranio kikenjikarira ati nginya stretch marks cia. Tuciana we ni urona icio. No wega kuria. So ngirigwo atiriri. Kigeranio kikai ni kienjikarira ati. Yatuma nginya mwiri wakwa ucenjie. Na ni ngirikia ndeto. Alafu uko like gutiri undu ndekire. Nuona? Ndiekire undu ungi tutia riu twacemanagia ona kuu faraki hanini ona fara ndaringikaga tugikisa kanyitirira uguo maundu magagithira na we ni onaga ka wina nda ni ndamuhurira ndina tamieri 3 itonete periods ngimuhurira ngimwira hi ni kuna vile ndirona ndicakije atigana maundu macio ugithio na mbere na githomo ni nani Izakara. Ti uguo ni niki ekire undu ni itoe so but ni okire time akinjira ni gwathire no ni ngirigwo gwi control na ngiuga ni sawa no mundu arafu wale wendo bado so ngiuga ni sawa to ni agitikire mwana kia wega wow riu uga nginya mwifara no ukisaga ukaringika reke tucoke riu haha ni woka riu wagia mwana no wikirikia githomo kiuma na B kai tuaka ni kogi by the way riu wauma thukuru ri mundu ya no uhoro guthirira hau wagia mwana ni ukurekereria aca riu ri nona ndari mucii bado riu ni ndarike kigerio ni ndathie mucii mamu ya bicuria cia ndona ta we na nda thikũ ici mabuti matirauma kiria mwiri ni ki mwira mamu tandigana nani to ni ndithuire kuria undu njui ndiikite no at least eko ni ngia participate undu-ini ucio ni ngia na courage ya kumwira iguo kuri so hau niho ndamuhurire akijira we ukaniwa ni explain to maundu uria magithire na kuyu karu tugikarania muikarania na mundu uria mwaka manake riu after rikitie cukuru we okimenyaga riu ri nona riu ni ndagia riu ndarikia cukuru we oka Nairobi gwetha to nona ndauma na nda ya mieri 7 obviously na few ni ndathi kugia mwana so agioka Nairobi gwetha ngitigwo kwe mother in law yakindora ki riu ndarikia riu kugia mwana ri mwana ena mweri umwe ngioka Nairobi tuka riu guikarania after riu nona hena process ya ku heal ki ndahirire riu tugitua itua ni umuthi turekana unaona ni ndato itwa nake azini turamenya niki turarehe metha iguru mwa mwega gwika muri ekeki riu turi ri wega riu kila mundu akiendaga so that time ndaromansire muno o hanini nigetha ndigakioke ningi ndigakimenye so akiatukira romance hanini ndagika 5 ukiringika ngithie riu ri kuria guthiagwo ni ndimire ndiyure kindu kiambata o cama nginya haha we uragwa wigua cama wa bata ugakinya nginya kiongo ruo riu ino ni ingi yokire riu aingiria
ni ndaigua kiria kiu ri ngĩigua wega ngĩthiĩ rĩu nĩ ũndũ kũrĩa ndeiguire ndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ mũrute nja tondũ etire nginya andũ tondũ rĩu rĩ ĩno yoka differently tondũ ndaruta thauti ĩngĩ awkward nona harĩa yarĩ ũgũkicwo tondũ twagĩkire atĩ ĩno nĩ yakinya rĩu nĩ ingĩria nĩ eka maũndũ make twekenia rĩu ngĩruta mũgambo ũngĩ funny nĩyo yatũmire agĩcia nĩ gũkua ndĩrakua azi nĩ gũkua ndĩrakua nĩkĩo etire andũ nĩ ngĩũkĩra ndakorire andũ makiuga mũrute ija no nĩ wekĩrĩtwo nguo hĩndĩ ĩyo yanjĩkĩrĩte nguo ndarĩ sawa okay makũruta nja rĩ no kũmũtirita gĩthekagwo rĩ nĩ magũtwarire thibitarĩ aca rĩu rĩ rĩu andũ ũrona rĩu niĩ ndakorire ndiũĩ kana nĩ amerĩte niĩ ndiũĩ kana nĩ amerĩte kana nĩ kĩeka kĩ ũguo na maũndũ magĩgĩthira andũ magĩthiĩ no andũ a Buroti obvious Nairobi metagĩra kaũndũ mombũrũrũkio maũndũ magĩgĩthira tũkĩenderea na mũtũrĩre na maica mathi na mbere rĩ no mũgũcoka harĩa rĩu ũgĩtengimania keki metha igũrũ rĩu nĩ o mũthenya rĩu tondũ no o mũthenya nĩ ũraringĩka lazima ndakĩigua wega o mũthenya ngũria atĩrĩrĩ tũkĩanjĩ amenya mũrĩo no ũke mbere kana tugire video no ũkorwo ũrawatch na mwana weherie mwana hau director nĩ amakire rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ mũrakĩambĩrĩria gũkĩrĩa keki ĩno nĩ ũkwenjoy nginya mũico no amenya he ũndũ ũngĩkorwo ũkĩigwe na sama kwambĩrĩria kĩambĩrĩria na within 2 seconds nĩ ũkomire rĩu ningĩ nĩkĩo nani ndiaga thutha ndeka ithano ndĩ sawa ndĩ satisfied ndeka ithano nĩ ũkoragwo ndeka ithano peke yake fully tondũ no rĩu rĩ no wega njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ no waringĩka rĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere aca na he irota ũrotaga bani nĩ kwaria njaragia ũkĩrota akwĩraga ugaga atĩa tũkore tarĩ ici rĩ tuge hena tuge tuma nawe muthenya wa njogotha wona rĩu nyambagia gwĩciria maũndũ nyambagia kwaria ũrĩa njogothirwo muthenya rĩu ũcio wothe kauga miss kutaki si nilikwambia rĩu ũrĩa ngwaragia ũrĩa rĩu tuge rĩu ndiwe wanjia atĩrĩrĩ sikutaki rĩu nĩ wanjia atĩrĩrĩ nakutaka sijui nini uko sawa nakwĩra miss kutaki niko na mtu rĩu ũrĩa njaragia that time rĩu thaa icio nĩ ũkũmenya thiri yothe ya muthenya wakwa ũrĩa yatinda wow reke njũri kĩũria kĩngĩ na nĩ very important mũndũ ũrĩa rĩ wanja nĩwe warĩ waku wa mbere wanageria hihi kahinda gaka okay no nĩ wega njũrie wanageria hihi gũkorwo na mũndũ ũngĩ aca nĩ wakorwo thĩna rĩu nĩ mũndũ ũrĩa wa mbere rĩ nĩgetha rĩu tondũ ndarĩ no ũngĩ nĩgetha rĩu onake no waringĩkaga iyo ikwa deep no waringĩkaga ayo hapa siku feel like siku feel ugo ndo waringĩkaga siku feel that so lazima ukwe umesikia utamu no utamu inafanya happen ona they toke romance nake utiro ndo ingeigua da example utiro ndo ingeigua like ndo kagoro gwendete no nginya kona ũrĩa gwendete na nduĩte matua like sawa rĩu rĩ umenye no ũkorwo nĩ mũrĩo na bado no ũkorwo nĩ gathĩna ti thĩna tonda ndakwenda thire thibitarĩ magĩkwĩra atĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ cama ũkorwo wĩ mũingĩ mũno cama mũingĩ ha mũno ngũria atĩrĩrĩ he handũ by the way tũkĩambĩrĩria gũtwĩrĩte amenyire nĩ harĩ cama high school nyambe njũria atĩrĩrĩ no ũgĩtũtarĩria rũgano rĩ haha nĩ ũratũra nĩ cama waku no ũgĩtũtarĩria rũgano nĩ ũratũra nĩ cama wa mũthuri aca ti mũthuri thĩ ndakwĩra rĩu rĩ nĩgetha rĩu nginye hau rĩ ona nĩ njiguo ũguo ndĩraigua rĩ no mũhaka ona nĩ ngorwo nĩ ngwendete azin wendo ũkorwo wĩho tondũ thaa ici ona ndingĩciria no thitĩpwo nĩ mũndũ biru ũndũ tondũ as long as ndirĩ na feelings ciake na kengũria thaa ici mũrĩ ona mũthuri ũrĩa nĩ okaga gũka kamwatiganire kesho tikari mũno nĩ wega twarie nĩ wega twarie icio ndirĩ gũshare ndirĩ gũshare thaa ici na thaa ici ukoretwo ũgĩka atĩa azin unafanyaga job gani uraga nguo na bado ndina YouTube channel itagwo Gatho TV mukinya kũrĩa Gatho TV to support kairĩtu gaka arabu rĩ okay nĩ ruga ndũrĩ na thĩna
no hihi wanaigua ta wĩna thĩna ũkageria gwetha ũteithio apart from thibitarĩ? Ndanathiĩ kũhoerwo nĩ pastor ndĩcirĩtie tokorwo nĩ maroho kĩ rĩu pastor rĩ aranjĩra atĩrĩ no mũhaka twambe tũgerie nĩgetha ĩtĩkie nĩgetha atĩ aiguĩre ngoma icio hai afeel ngoma ĩyo. Ndakwenda ndoka gũkũhonji rĩ mũndũ tu marake njĩra atĩrĩrĩ ũcio maigua mũthimo mũromanci muone kana ndeto icio nĩ ciauma. Nĩwona rĩu ũcio anjĩria atĩrĩrĩ afeel aingĩrie afeel one kana nĩ ũkũringa aca kana nĩ ngoma rĩu atĩ amĩrute we mwene amĩrute muti na kũgera ngoma kĩhumo ũkĩigua na mũndũ akiuga aragũteithia ũguo rĩ aca ũngĩgeria pastor ũngĩ okay ndĩrakũria tondũ haha toko na pastor ũrerorera haha hihi wanakorana na mũndũ wĩna thĩna ta ũcio na andũ nĩ metikagĩra gũshare nĩkĩo ndĩrakũria hihi mũndũ wĩko haha rĩ mũndũ ũngĩenda gũthikĩrĩria na ndakĩrehe maũndũ mamwe makuga atĩ ambe agerie wĩrĩndĩ we atĩ mũndũ ta ũcio no akorwo agĩkũ reach out rĩu rĩ rĩu ona yarutwo rĩu nĩ kũmaanisha ndirĩiguaga wega kana we ndarĩ na thĩna nĩ aretigĩra kũruza ũtangĩkĩruzi sama nĩ ũkũigua kĩrĩa ũgwĩka harĩa sama ũkaga waringa haha ũkaringĩka rĩ ndũrĩringĩkaga ũrĩthiaga na mbere kũigua rĩu rĩ ndĩrĩkaga atĩa no menya wendo mũndũ arĩkagia warĩkia rĩ at least ũgakorwo na moment ya gũkomera mũthuri ũcio rĩu gĩthũri ũgacũnga onake no rĩu ndafenti no anjigĩrĩre hau ũrĩoneka sawa ndirende tondũ ndanageria no cio kanjĩra aingĩrie aigue kana ngoma icio nĩ ciama rĩu rĩ hau ndingĩtikĩra njikare na cama wakwa ũguo ko wĩ hau nenda gũcama cama wakwa mũnginyie 10k I will do it live on camera. We. Tihaha. Ngatho TV. Ugekira Ngatho TV-inĩ? Maginya 10k. Ukarĩu. Tondũ no andũ manjũria nĩma ndenda ku experience. Nĩ ũkamonio gĩcũnga. Rĩmwe ndonaga thĩna ũyũ katarĩ waku karĩ wa mũthuri ũrĩa waku tondũ nĩ watwĩra atĩ nĩ ũkumana na andũ angĩ. Aca ti andũ angĩ ndarĩ na boyfriend ndenda gũtheria hau nĩgetha rĩu njoke njamanie na ũyũ mũthuri wakwa rĩu but that time ndiamenyaga wendo nĩ kĩ njuge ũguo na mũthuri ndarakorwo na concern we sawa rĩu no twatĩkire action tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkĩrwo twĩ sawa ũguo wĩ sawa nĩ kĩndũ ĩhapenagie nĩguo no amenya andũ acio ti wega gũkĩrehera andũ actions ciaku bedroom na au nĩ akamenya TV-inĩ yake no sawa rĩu mwĩroreri nĩ ũgĩthiĩ subscribe Ngatho TV akĩona content ĩrĩa mũirĩtu ũyũ akoretwo agĩka na akĩmũ-subscribe nĩ mekũmũ-subscribe rĩu rĩ nĩũrarĩrie rĩu nĩ rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ no nyende mũno no ndeithie gũgũteithia no mũndeithie mũrĩ inyuĩ tũkwendaga rĩrĩ gũgũteithia tũtikugaga ithuĩ wakinya ha mũhĩa maingĩ rĩ mũhĩa maingĩ show nĩ ya rĩrĩ nĩ ya ithuothe na arĩa maratwĩrorera ũguo harĩa maratwĩrorera hata ũkorwo na mũndũ hihi wanacemania na mũndũ wĩna thĩna ta ũcio na agateithĩka ithuĩ gũgũteithia kũrĩa tũgũgũteithia rĩ nĩ twakũrehe tũkũ-link na audience gũteithia wa mbere arĩa megũkenio nĩ rũgano rwaku moke ma-subscribe na mũndũ ũngĩona karĩ gathĩna wĩnako no ende gũgũteithĩrĩria rĩ akũ-reach out no rĩu no akiuga ti thĩna nĩ kaũndũ ga gũkenagia mwĩroreri ũyũ auga niĩ kaba very gũtirĩ ũndũ mũngĩka niĩ cama wakwa ndũkahutio mũkeririe director rĩu rĩ aingi tũkinya topic ya mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ rũgano rwa mwanya na no nyende mũno mwĩrori we wĩ hau rĩ wanagerera kaũndũ ta gaka we mũhunjia wĩ hau rĩ wanacemania na mũndũ woka kwĩre na kaũndũ ta gaka kansera wĩ hau ndagĩtarĩ wĩ hau wanacemania na mũndũ wĩna kaũndũ ta gaka no mũhe feedback kana mũtwandĩkĩre comment section na kĩndũ gaka nĩ gĩgũtũhe namba ya thimũ no mũmũhũrĩre ũguo amboheane namba namba yako nĩ 0757 23 99 38 ĩyo nĩyo namba yake no ko gĩcĩa nake hihi wanagerera ũndũ ta ũcio wĩkwo nja wĩ mũhunjia wĩ psychiatrist niĩ ndiũĩ ũrĩa angĩteithĩka but that is her number no mũgerio ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩaranĩria nake na rĩu o mũndũ nĩ agũtũhe ciugo ciake cia mũico twambĩrĩrio nĩ Luciana okay niĩ mwĩroreri ndirĩ na ciugo ingĩ ingiuga nĩ rũgano ndaigua rwa mwe
Nani hanga na ikio kigo. No nyende atwira atiriri. YouTube channel yake to ni twatuma andu mathi subscribe ri. Ni maundu mariko egukorwa agiturehera. Ndatwe ni kuingira kamera-ini. Kwa cia mwisho. Na no ngorie ndukariganwo ni gu subscribe kuria kwa The Muheas Empire. Yes. Ori ndiraria. O haria Gatho TV tukaga live event na anything ya Gikuyu ya go trend. Maundu mothe mara trend ma Gikuyu. Una subscribe igana thaa ici? 451. 451. Tutikinyithia kairetu gaka ngiri. Na tumwendete muno. Director ina cigo cia mwisho. Director muno arekete yake ngaurira. Akendire muno. Tukinya hau hatire nduka na nganja. Tutago hawa maingi tuma na Mso wa Gatho TV. Na Luciana wa Muheas Empire. Until the next time. Bye bye. Tunawapenda sana.